uhuthu muno andu merute guikarania ni uhoro mwega atia ona wegekeno andu menyumba emwe guikara maiguanite drama tudikagereria sande utuko twaragi uhoro wa communication na tondu rikarere ri guku nirio riu riagithigithano ethigithano uguo yakwaga kwaraniria mundu ni amenye tips cia kwaraniria gwe njira nyingi muno cia gu communicate tarugu arumbi ario the megu kuona mutiguranite angikorwo ni ugukite na mama guku mwakinya thome ndukareke arie mbere yakue kwaria kunine hinya mwakinya thome tuona mutari murakura umwire ucio thoni wa wacira wona ucio ni shadow yoria ndiragwikira na ndio ndu na kindu no ni urenda kuinuka na thayu ndukwenda mathina na arume mwerute gucokagia ciuria ciothe ciatumia ni tondu atumia ciuria nicio maheirwo mutumia ni muguthii uguo mukuite na ngari agakuria riu niki kiratumire wagure nguo ya buru wamuona mwira ni tondu arakorie cia yero ciathira harwe wega thira andu matige guthigithana kwina njira nyingi muno cia gu communicate angi mara communicate na nyimbo irumi mutumia hatage nyumba agikuinagira age moigaga ni agima na ti agima ni muthuri urainirwo riu ndirararumio na nyimbo irute ikuina arekia kuina riu nawe ugakoya riu rungi waigua ni uguthie nie ndikunyite waigua ni uguthie ndari wi na marua rekei nie nginyie hau tondu wa mathas union na ni moigua andu akandira gaitu me guku ndikwenda haro riu kwoguo ona nyumba atumia kuria turaikara mutumia agikomunikitaga I muthuri guikaraga guku varatite na atumia ega thaka theru onawe ni utharaga ukiumagara no waikira nyumba ugathi gutuika ghost atumia angi maturaga na githogithi gitari uma mutwe to ikirutagwo ku githogithi kiuru viu na gitishati gikuru viu nikio ikaraga nakio nyumba kihana kwarora muthuri kiandikitwo cengenge ni ng'ombe na muthuri ukamuci aregecenji agithire gukoma acenji agithi gukoma ningi akira kingi ukimu yu na ua atakana kibaki tena na wathie toro na ihinda ria kumenyana na andu a guku riu nona na muthukirie starehe ni guka utuku mungi ukire tene tukene riu ni ihinda ria kumenyana na famiri ici na tukwambirira na famiri ya guku ene guku muthuri uria ratunyita ugeni anyiti andu ugeni na ndagika imwe atumenyithanie na famiri ino nigetha turikia andu aria othe maciaritwo mucii uyu mangiri haha na aciari ao and everybody else that concerns this family ni andu merute guikara wega riu riria wathi gukoma atumia angina magikomaga ta mutwarithia wa nduthi ena kibovuto kiburana kijaketi githogithi ona ungiaraumire njamikora yoka arorio ni andu soja wamepitia wapi na ni mutumia wa mundu mekwo andu a guku andu a guku mwekwo famili ni ihinda thank you muno ni mbue ni turakinyite handu arume makagaga kuga undu igongona ta riri kario ni atumia athuri mari uguku na matirari na thina na nginya wene morio makauga turendwo atumia mathii mokirite mokirite riu ni maronire gukira uria gukaga riu ni mamenyete uria hokaga muthuri wa gukoragwo mucii akorwo ati turerirwo tukei tuthondeke mai eterera nyina waciro eterera nyina waciro ni aroka riu hau no nyina waciro athie yakite ugakihana mukombori riu ni ndiragithingiraga arume ona ndiraririe athuri a kanitha gwitu manjirite uhoro wa mutumia muthuri umwe akanjira uhoro wa mutumia wake uria arehire thina na ndiramuraga ona uria muhonokuo uguo uhonokio ti urimu andu aria rimwe ni mendaga kuguthurwo unyitite ukirikanira uguo na wina thuti gakama winogoe hanini uguo ugere no njurage mundu guku mama akamenya uria ukuo ona wendete jesu tondu uhonokio ti urimu utindage ukiuga urakanyangwo tondu wi muhonoku riu uhoro wanakinya hau riu ukire na mwene na mwene guo akiri guku wambui athiku ni njitirwo ni mundu wambui ndimuheire karugano kau ka Rebeka hindi iria athiaga kuhika hindi iria kwao kwaracirio ri muru wa nyina na nyina moranirie atiriri ni tukureka thii oro umuthi agituika nietwo
oke we mwene yugere nyina akiuga atiriri ndangire kwa ikare na ithwe ona kono thiku ta 10 riu nderebeka githiku hikio ni Isaka nake muru wa nyina akira nyina atiriri reke etwo we mwene oke yugire my brothers ni mendaga uge na ihenya uri urenda nigetha wehere maote kugaya mugunda tigoro wa gutinda hagureire hau ni mona ni ugutuika subua mugundo rege kugaika riu muru wa nyina ni akiugire ni etwo we mwene eyugire riria Rebeka etirwo orio kana ni egoikara oigire ndenda guthie na andu aya tondu wa kiundu kiria iguithikite tondu gutire kindu kinene bibilia yugaga gikiriga toria mundurume endaga mutumia ni muri moigwa rugano ta riu ungiciria kuria mutumia athiaga kuhika akoima kutari watumia ari othe megukuingimera tauma guku mundu acoke kwao gutire ungithie kwao mundu athiaga kuu atura Uganda kenjerwo mbui no ku athiaga guikara na no ku inukaga na ndatiraga akinyetie ona ta akuru makinyetie ku miaka 50 o makiugana ni magathie riu kuguo ndenda kuga atiriri kiundu kiria mwiritu uyu aiguithikire ni mucai riu ndiraiguagitwo munio mucai we mura kero ujitiriite gai ndukumenyaga ninini arajoria ninini na haru niho ndirathie ngimuthomithagia ngimwiraga ni muithue kuria tuoimite twarerirwo ni aciari ni ritho tu ria twiraga ni nja tukoima ni kwari ringi ni toro mugathi gukoma arume aya mangikuhakarugana tondu ni makiroraga githeri magaikia muhuko mbara iria manonana nayo ni moyo uria hokaga na ni twaroragwo ũguo nginya ageni moka maheo mũgate tũngĩahanie ta tũramarora makĩrĩa mũgate mona nĩ tuonagio ũrĩa tũrethiigwo na guoko ũguo mathi rĩu aya ũramarora ũguo agakũria iyo macho yako nĩ mgonjo ũramati ũrahingĩra rĩu onake ndĩramũria kũnjikĩria tĩri akanjũria nĩnini ndĩrakwenda gũtũria rĩu tũtigũkĩũria na nĩho ndĩrera athuri be present ciana ikĩrerwo athuri korwo ikuo ũhoro wa bypass mũgĩe na mũbango na nĩ mugaga nĩ nyingagĩrĩra bypass mũno niĩ ndireigua mũtigathiĩ cemanagia ikuo na mũbango icio nĩ tũkwaria thutha ũyũ gwathio nyũmba mũhe ndagĩka ingĩ ta 15 ĩmũrĩre nĩ mũcai nĩgetha ndĩmũhe ũhoro ũcio ũngĩ wa bypass mũgerie gũthiĩ ndĩmũtigĩre kĩrumi na inyuĩ ndagĩka 10-15 na niĩ maũndũ marĩa njaragia no macio ma mũtũrĩre tondũ wakorwo gwĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩũru mũtũrĩre-inĩ nĩ kũinũkaga mũciĩ ũtarĩ gĩkeno na niĩ kuoguo kampeini yakwa nene ĩkoragwo kũinũka mũciĩ wĩna gĩkeno regardless ya nĩ ngarama ĩrĩkũ ũkũrĩha no ũinũkage mũciĩ wĩna gĩkeno na nĩho haha ndĩrera atumia kĩndũ kĩa mbere mũtumia ũkamenyaga wega atĩ mũtũrĩre wa mũciĩ waku nĩ ũgũtegemeaga mũno hĩndĩ ĩrĩa yothe wĩ muoyo ndĩroiga atĩrĩrĩ mũtumia akamenyaga atĩ mũtũrĩre wa mũciĩ wake kana mũtũrĩre wa mũciĩ waku tondũ wĩ haha nĩ ũgũtegemeaga handũ hanene mũno atumia angĩ magacomplain makoiga atĩrĩrĩ na athuri arĩkũ na athuri ũcio wakũhikirie tondũ atumia ndigwa nĩ ngoretwo ngĩaria nao na nĩ manjĩraga ruo rũrĩa mageragĩra athuri ao makuĩte koguo nĩ nginyĩte gwĩtĩkania na ũrĩa athũngũ maugaga atĩrĩrĩ you never know the value of something until you lose it nĩguo menyaga bata wa mũthuri ũcio atumia angĩ makanjũria wa mũratha rĩu nĩ athuri arĩkũ ũraria ũhoro wao acio niĩ nĩ ndĩmoĩ ngĩũĩ ũmwe mũndũrũme wanyuĩte njohi biũ akanyua kerigwo nginya akareherwo mũndũrũme ũngĩ nyũmba nĩ mũtumia magakoma ũrĩrĩ marĩ atatũ ũyũ mwana nyũmba njohi yariko ũtukũ akera mũtumia ndĩraigua ũrĩrĩ ũtarĩ na magũrũ matandatũ mũtumia akamwĩra ndume ũtarĩ oima gũtara akariganĩrwo make nĩ makinya thĩ agatara maa marĩ ũrĩrĩ gwakwa gwakwa gwaku gwaku ndekera wa mũthoni na nĩ make makinya thĩ na nĩ mũthuri wa mũndũ no nĩ atĩrĩrĩ mũthuri ũcio atumia nĩ mekwendwo mamenye value ĩrĩa ongagĩrĩra mũtũrĩre-inĩ waku na ũrimũ ũcio ũrona enaguo by the way atũmaga ũtũrĩ ũtĩĩtwo ona tũmũndũ tũtuonaga tũthiaga ũguo tũkĩnyuaga tũkĩgũaga mũtaro gwake gũtikagio mahiga mabati igũrũ nĩ ihĩĩ kũhetwo gĩtĩo biũ tondũ gwĩka mũndũ gatonyaga kuo
na niye nejara gena tumia adigwa na single mothers. Single mothers majera gaterere. Adhuri ya siwa nyutila igotida mokiwane tomo tunjeti adhuri. Anane kumarega tomaregaga. Nyorebo maheri dhirie, matora amato hea ama dhena. Mwale amo mwani dhirie dhena. Todo nitoki nyete hado, kore ya tumia amwe mara value. Mono, kwa ya tumia agema agi ya besha, shia kuwa. Mae mane, elaga mwadhuri, shia kuwa ne shia kuwa na shia kune sito. E shia kune sito, shia kuwa ne shia kuwa. Na atumia amwe maga worshipu besha ikahana tarega ishiao. Arome nao madhokanetie na company. Likarele regoko madhokanetie na orata. Na dagika isitikanete nyinyire. Gwenda kumuhe categories idato si arata. Arata area tuturaga nao muturire inire. Abere metago constituent. Arata sio metago constituent ni ayo menyanga terere. Oyo etago wajiko na dini otoke wake joe ni my neighbor na nejigu wake tonye ni nyonake kanake etago otoni kuogu etago njina wato ni full stop na gali kieru kadoro wake dini otoke joe ni kore arata agi na isio nesi otoko ilia idho keti arome arata agi metago comrades ni arata alito muno oki ago tuweka keafu no magodho kie muno todu arata sio ni afata muno motorele ine. Neo haya amwe, mara ya hile mondi logoko. Haya leo mabeste make. Haya unio mashamana gia majoints. Mko hapi. Tuko kamakis, leketo kinye. Noyo na matine na ajeda. Leketo oke ajeda ya na isio mona na. Arata haya niyo wati mone na mono oke hako memenye nena. Yati ni afata mono, toni oma kutuwara godoni. Ni unihotela kiraro miatelele. Memenye nene mono arata. Na memenye nene mono atora akoliti. Todo hede siyo the tomu haka of it in. Now stand out. We modurome. You can stand out and be different. Tomu haka of it again. Tone wetu okanywe na omu haka odi okanywe. Dele lili ya rome hede geredio ine mudu ni agie ginyana program. Mudu ni agere agamu oshie. Oga tiga tu alane tu oke nataka ukamu cha inu. Ona noka ramu etate oke le indele eki. Tone kana. Hautare ho. Hena ki. Kumare ato okire. Gatina ota ku identify na maudu masyo magi mwaza togo ekana. Rwepone liwa kanyi titi ya kagwa hau ni haroka we gawe. Liu kana mwero kira toine. Liu kana taka unikara fatara hizi ya kaheto kira mwesie huwa ine. Aga tigira nekari ya nega akoma. Wanda gadi yega akoma. Liu waka kioli ya mabeste mweko. Aga kemakora. Mwase maniera na iya telele. Tuwena siya nadwa ito. Lakia ito ino kia gedha kira kia gereire. Ada waisi ya rome. Mamogo ikara na kou. Oka inoka. Mwesie wale OCS. Atene wali daya. Oga kinya mosi yoga kora mama ni atu kira OCPD. Oka liwa gua kukuwa gadeko. Todo ya siri ya tele uwe modu afata. Ala makere goko mwode ni ado IT, ni ado a computer. Oka indoko kora mama ni atu kira matiangi. Ana na hira na mudhaba wake. Nemo ya mudhaba wa matiangi ni oleko. Nemo ya baro tako wago waga. Ile moti yoneta matiangi otako wago waga. Ende masini TV sierega kuhorio. Aki waholia hii nemo wakia. Ma holiri ya kinya mage akia. Shukuru ilasinu arauga, sinai hii. Mbogu waka ike, niti hati kirego sinu. Leu nike tine yuri ya kiali yohoroa mbo university arauga. Leu na hau na hoto wa kinya. Leu na hau waka university. Edi urago ogo tie, na haria hete tie lecheru. Leu kwa guwa kira afatara. Unihende nuatara ago wagoa. Okoro wala kakogo wagoa ila kihoto. Nekore to kiraro miohoro wako waka kogo wagoa. Uga koro watelele, we assertive. Uri waruga ma oiga na nioe ni kihoto na nio horo ama ugakua naguo. Otherwise atumia arome ngi mecia gi atumia ni mohegire muno. Atumia ona tikohega mohegire muno. Maikagia buthi uguo mwaka agathia githimaga hari okinyetio limo o mwaka hari othieti okinyetio limo o mwaka agathia gitonyaga ni urafatara we mudurume o stand out. Na go stand out ni go setera andu aku pace. Ugaikara gotari no ndu urecukira. Nguraga dhuli akiyama na ndira meramu the nyongete ya meraga. Face the real issues as they come. Nene na oroko tuenda kuona aromi ya gekoyo. Aromi ya gekoyo ni insecure. They are very insecure. Todo number one, constitution ni rati kweka hinyere liya mwana waka hei. Jerega kuhinero neka ile tuga kwa kena ata lero ebo. Nane miakame di yaguli uge class 6. Kerega kuhinyinira kakanyinira terere. Na ita shoshu joy. Shoshu joy. Ana teza pete.
pete anacheza pete pete anacheza poa na kako yaka guruka mwe gaso karuka kajira sasa wacha niite boys gageta na ita guka pita anacheza pete gagato kia ginyadhura anacheza pete pete anacheza pete pete amechanganyikiwa kwago kahega ito kararuti yako intimidate wanathare Lavi is at the school, to another car or any toine, go to Catalyst to Caha, Bere, to the Tuato Coina, Toine to Tuacaha, Bere, Tuacaina, he hates Yawakora, do they get anything? Ah, Bape to the so happy to you to Bere. Now, Ami Moy Gaga, Miakaya Modria Bere Moguacha, Neo Eta War, Miakaya Formation. Na neo mudo amenya maundu mareta kariganirwo nikyo ithuo the tutire twariganirwo ri borora twinagana athari naskia sauti sauti ya mama sasa ni saa sita kana tiruo moina ola sade school father abraham had many sons so father abraham I am one of them Na rea ke baina gatwa nao twa tene ni twa twareirwo Jesu nao arutwa Jesu bageto giria na Jesu ake makania na ke akira manyina reke